Ene muciĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ rĩa Boma kĩa Wandandĩa mokĩrĩtio nĩ inegene rĩa nyũmba yao kũmomorwo na indo igĩthũkangio nĩ mbatoni ya nyanake iria itarĩ irakũrĩkana. Family yako yatigwĩte na gwa gũikara tondũ makĩmomora nyũmba na ndira security yako nĩ ĩramakia mũno tondũ mũndũ ũcio ndinarĩ intention ya yumaki. Mũingĩ ũgĩte kambu ĩno weyumĩria na namba nene na makĩria hinya nyanake icio iria icokire gwĩthara na ngari na nduthi iria megũkĩte nacio. Rĩu nĩ kugĩrĩria tũkiugaga mbu twagĩteithio nĩ andũ a itũũra. Andũ a itũũra moka aingĩ biũ tũkiugaga mbu. Moka rĩ gwatuĩka harĩa he ngari ci haha rũgongo iha arĩa mambata andũ a mobu mambata mateng'eranĩtie nao. Rĩu kũmaheka nĩguo makinyire harĩa he handũ barabara ĩtarĩ ndĩku. Ngari icio ciaremerera makĩũra na bikibiki tũtingĩkwĩra nĩ ta cigana tondũ ndĩraigua bikibiki ciuma ta 8. Mũingĩ wahingĩrĩria ngari ici na gũcitharĩkĩra kũrĩa ngari 3 na nduthi 1 icinĩtwo. Rĩu anene ao tũtimoĩ tondũ ithuĩ mbu yakiugo githĩ tũgwĩte kambu ya rĩu macũngĩrĩra gũthire atĩa? Macũngĩrĩra rĩrĩa mahĩtanirwo nao nĩ raia mona njĩra ĩrĩa mangĩũrĩra nĩ morĩire ĩno rĩu haha mbere matingĩkĩra ũguo nĩ hahinge ũguo matiga ngari mahota gwĩthara. Ngari ci haha nĩ hĩu na nduthi nĩ hĩu. Borithi kuma Ndĩa nĩ maingĩrĩire na kwanjĩrĩria ũthuthuria kũrĩa marethana na ene ngari iria gũkinyĩria rĩu imenyekete ene na nĩguo kũmenyeke gĩtũmi kĩao gũtharĩkĩra mũciĩ ũyũ. Gĩkundi kĩothe kĩa DCI gĩgũkũ nĩguo tũgerie kũmenya gĩtũmi gĩa gũthũkangia nyũmba icio na gĩtũmi gĩa gũcina ngari icio na ũthuthuria no ũkũthiĩ na mbere na nĩ tũkũ make sure arĩa mathũkirie nyũmba ona arĩa macinire ngari othe nĩ moerwo ikinya nĩguo ũhoro ta ũcio ũtigacokerwo rĩngĩ. Kũringana na komanda mũnini wa Ndĩa Ephantus Njagi kũrĩ na arĩa marethanwo nao nĩ kũnyita watho moko-inĩ. Thuthurio kinya mũico nĩgetha tũmenye nũ ũcio kwenda gũtuĩka ũguo. Rĩu andũ a bamĩrĩ ĩno marenda ũthuthuria mbaranginyo wĩkwo nĩguo kũmenyeke nĩkĩ kĩratũma matharĩkĩrwo na nũ ũramatharĩkĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Boma Ndĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.